Ritwa riakwa ni Mwirigi wa Gicuki kuma kaunti ya Naikuru na muthenya umuthi budget ni rathomwo na ta Mukenya ni jetarire maundu maingi muno kuma gwi thirikari tondu muraia ni ahinyiririkite muno wakinya ni horo wa biashara ithi uguo no njurie thirikari maundu maria mothe gukorwo gika thiini wa budget iria igerie kuguithia magoti hasa magoti ma fuel levy tondu maguta nimo matumite biashara muno cihinyiririke tondu riria maguta mongerereka urakora indo ciothe ni ciongerereka bei na cigatuma muturire wa muraia wa kawaida ukorwo Hamaritwo njitagwo Njeri wa Muigai ndi muikari wa Naikuru na ndutagira biashara Naikuru town muthi kwi muthenya wa budget proceeds ciothe cia budget na guthomwo ri na expectation iria thirikari enayo hari urogoti wa kigina kiria maguhuthira mwaka uyu wothe kuma 2026 nginya 2027 ri nie ta muikari wa Naikuru ige expect mathondeke healthcare ni basic, the most basic thing in a human nature ni health ikoro e affordable andu mahote gukinyira oko ni kugia twana oko ni wina murwaru thibitari ni ruo runene muno gitwara mundu thibitari na mutirahota ku afford mukambagiria. Maritwa njitagwo Samuel Chege na nyumbite county ya Naikuru ndutawira wa kwenja uria tungiuria ni thirikari irore muno mwena wa kuguithia indo ta maguta na indo ingi ni tondu mwananchi wa kawaida ni aromira muno reke twarie ma mundu mwananchi wa kawaida ni aremereirwo muno ni maundu oko ni uhoro uguri wa indo oko ni uhoro wa nginya usafiri ni urarehe thina ya Maritwa makwa ni Pastor Veronica Waringa ndi muikari wa Naikuru na muthenya wa umuthi niguo ndira expect budget ikorwe githomwo thiini wa bururi witu ni ndiramenya ati nigetha tugunike ta muraia wa kawaida ndira expect budget ikorwe ikififa muraia wa kawaida na muraia wa kawaida niwe ukoragwo na maundu maingi ni tondu hindi iria aretha indo na cigatuika cia kuonekana niguo bururi witu ukoragwo ugithie na mbere ni ndira expect ati budget ni yo turorerwo uhoro wa maguta ni tondu hindi iria maguta maratuika ma kuhaica muraia wa kawaida ni araremwo ni gukorwo agitravel akaremwo ni gukorwo agithie biashara-ini yake na akaremwo ni gwika maundu maria agirirwo ni gukorwo agika makuhota kumuteithia muturire-ini. Hamaritwa njitagwo Ihenya wa Thuku na ni wega tondu wa guka kuria uhoro wa miki maundu maria twirigiriire hari budget ino nie ni ngwenda kuga ndire na undu munene ndirona ta budget ino iguka kucenjia undu uria ndirona ni ati no murigo iguka kuongerera andu tondu agikorwo thirikari ino ikoretwo kuothe ihinda riu ria miaka irathie na gutie budget onemwe iri yathomwo igatuika ya kuhuthiria mwanjiko murigo ndirona ino igituika ati niwe gukorwo ya mbere koguo maundu maria hihi andu magukorwo hihi makirigirira no kurituhirwo ni murigo tongo warora maundu ma githomo ni urona ciana cihurite guku nja warora maundu ma morigitani andu maihurire na guku thibitari magia ona riu nginya andu ni mambirie gwika harambe koguo ndie na kirigiriro kinene ati budget ino kiria gwika ri no athinie guthi na mbere na kuongerera na arwaru na andu aria hinyiririku nio meguthi na mbere na kuingiha guku thiini wa bururi uyu.